Nĩ ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Ipsos harĩ kũmũrĩka maũndũ matiganĩte mũno makĩria thirikari o ũndũ ũmwe na ũtambũrũkia wa mahinya. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩmũrĩkĩte kwagararwo gwa gatiba nĩ mwena wa thirikari, maũndũ matiganĩte mamwe mamo arĩ kwaga gwathĩkĩra magoti kũrĩa kuoete gĩcunjĩ kĩa 24%, kwaga kũrekereria Miguna na kũmũtwara ithamĩro kũrĩa kuoete gĩcunjĩ gĩa 11%, ciĩko cia njũragano kuma kũrĩ borithi kũrĩa kuoete gĩcunjĩ kĩa 8%, kwaga ũigĩrĩrĩki harĩ mĩtabanĩrie ya ithurano kũrĩa kuoete gĩcunjĩ gĩa 5%. Wagarari wa watho ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ harĩ thirikari kwaga gũtĩa watho wa kũrekereria Miguna nĩguo akinyio igoti-inĩ. Ningĩ ikinya rĩa Minista wa Ũgitĩri Dr. Fred Matiang'i na mũnene wa borithi Joseph Boynet rĩa kũnyũrũria watho wa igoti nĩrĩmũrĩkirwo thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ. Oho gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩtabanĩtie ũthuthuria wa mwĩhoko ũrĩa Kenya menaguo honge-inĩ na aruti a wĩra a thirikari, magavana makĩoya gĩcunjĩ kĩa 50%, jaji wa igoti inene akoya gĩcunjĩ kĩa 40%, igoti inene rĩkoya gĩcunjĩ kĩa 31%, kambuni cia ũthuthuria ikoya gĩcunjĩ kĩa 26%, rũhonge rwa igoti gĩcunjĩ kĩa 22%, mũnene wa borithi akoya gĩcunjĩ kĩa 20%. That governors have the highest level of confidence. In fact, if you add a lot and some, that's 3/4, 76%, who say they either have a lot or some confidence in whoever their governor is. Next, who scores the best is the Chief Justice, where 40% of Kenyans say they have a lot of confidence in him, and again, another 26% who have some confidence in him. And you can see in the red, no confidence at all, only 13% for governors, only 15% for the Chief Justice. No na kũrĩ ũguo, ũthuthuria ũronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 64% kĩrĩ na wĩtĩkio atĩ thirikari ya Jubilee nĩ ĩratangĩkĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 31% gĩkĩregana na maumĩrĩra macio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.